maingĩ tuoka mbere yaku mathaa maya mega ma mĩaraho, tũgĩgũtĩa na tũgĩkwambararia Jehova Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kĩũngano gĩkĩ ũnganĩtie andũ aku Ithe witũ. We ndũgomanagia andũ aku tũhũ, ona ndwĩrĩte Aisiraeli makũrongorie tũhũ. Nĩ thank you nĩ tondũ gũka gwitũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ na ũndũ ũrĩ naguo ũrenda kwaria na ithuĩ, nĩ kũrĩ na ũrĩa ũrenda gũtũgarũra, nĩ ũrenda gũtũkũra na gũtũhonokia na gũtũtua kĩrĩa watũmbire tũtuĩke. Thengiũ Mwathani tondũ nĩ kũhĩtũkĩra tu kiugo gĩaku kĩu kĩ hinya o tawe Mwathani, ĩngĩruta wĩra thĩinĩ witũ gĩtũcenjerie marĩtwa na mĩtũrĩre. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, rĩu niĩ ndatigwo nũgamĩte haha, ndahoya nĩ ndahoya gũteithio nĩwe kũhĩtũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha Ithe witũ njage kũhunjia ta rũcinĩ, ona ndikarie ta ira kana ta iyo. I pray for fresh anointing this morning, nĩgetha Ngai Ithe witũ ĩtĩkĩre kwaria nani yo njĩra ĩrĩa ũkũhũthĩra, nĩgetha hote kwarĩria ngoro cia andũ aya, hote kũguna ngoro cia athuri na atumia aya, ona airĩtu na anake, ona ciana cia ngenge. Ithe witũ nĩ wega nĩ tondũ ruga yaku gũtirĩ mũndũ ũtaiguaga, nĩ tondũ we nĩ ũmenyaga o ũrĩa mũndũ endaga kwarĩrio. Ndagĩgũthaitha ũhotithie niĩ ndĩ o kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, niĩ o ndĩ o mũrutithania wa wĩra hamwe nawe, nĩgetha ũndungatĩre ta ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Na ũkĩrathima ndungata ciaku Baba, nĩ ndagũthaitha onani ndũkandige, nĩ tondũ ndĩ o kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ na no ndĩrarũĩrĩra ũhoro wa muoyo. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Makofi kwa Yesu kama tumesimama. Fanya hivi. Ha ũhoro wa muoyo ndithanganagia, mũnjĩtĩri muoyo nĩaigire wothe ũrĩa ũmwĩho Kete ndagaconorithio nĩaigire wothe ũrĩa ũmwĩho Kete ndagaconorithio orithio niĩ ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wahuo na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wa akinya na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wa akinya ti therũ nĩ ndĩrirĩirie mwaya na harĩa itarĩ hinya no Mwathani witũ angwete guoko caitani ndehota no Mwathani Jesu angwete guoko caitani ndehota ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wa huho na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya thĩinĩ wa itũũra hena gĩtuamba gĩa kũhurũkwo nĩ atheru na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio na hena rũĩ rwa muoyo rũhana tarĩ gĩcicio ngakena tia ihinda muona Jesu na ndaigua coro wa huho na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya na ndamenya kũna ti ũtha maki witũ nĩ wakinya. Haleluya. Amen. Tuikare ithe. Bwana asifiwe. Ngeithĩriai ũguo. Haleluya. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Na ũcio nĩguo ũndũire wake. Etagwo Jehova ndũire nĩ tondũ ararĩ kuo ira, arĩ kuo ũmũthĩ, arĩ rũciũ na agũtũũra kuo tene na tene. Bwana asifiwe. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũtagũtũũra, ĩra ũcio ũngĩ we nĩwe ũtagũtũũra. Koguo kaba gũikaraga ũkĩnyitithania na Ngai ũcio ũtũũraga. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ matukũ maitũ matarĩtwo, make ti matare. Praise God. Na nĩkĩo twaragĩrĩria Ngai ũyũ tũgĩkora akĩarĩrĩrio nĩ acũcũ, tũgĩkora akĩarĩrĩrio nĩ angĩ, na ithuĩ tũkĩoya tawa ũcio na no twetereire kũnengereria angĩ. Praise God. Koguo nĩ ngĩthaithaga Ngai Ũguo ahonokirie na kũrĩa andutire na ũrĩa andũragia, mwaki ũcio ndũkanahorere moko-inĩ makwa, nĩgetha ngahota kũũnengereria angĩ, tondũ thikũ cia maikroboni no ikũrema. Praise God. Thikũ cia kũrũga haha kwa era ũcio ũngĩ no igũthira. Bwana asifiwe sana. Nĩ ngũririkana mĩaka ĩngĩ ndathiũrũrũkaga na ka maikroboni ngĩinire mũthenya mũgima, no rĩu no ndĩrathiĩ rĩngĩ ngĩremagwo. Praise God. Kana mwaki ũcio ndarĩ naguo rĩ, tiguo ndĩ naguo. Amen. Koguo ũndũ ũcio nĩ wa ma atĩ kwĩ hĩndĩ ngaiga maikroboni ĩno thĩ. Bwana asifiwe sana. Koguo nĩ rĩa ngĩhetwo kanya ta gaka, ĩra ũcio ũngĩ ndikĩendaga itherũ. Praise God. Hallelujah. The Bible says that you make every opportunity ĩrĩa Ngai akũhete. Nĩ tondũ opportunity ĩkĩrĩ nyonoki. Aca ti nyoneki. Ndĩ mũhonoku, Jesu nĩ mwega, nĩ andungatĩire. Na harĩtwa nĩ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Florence wa Job Kĩrera wa Mbogo, na Jesu na niĩ twĩ ndũgũ kuma rĩrĩa ahonokirie, no andũragia, no amenyagĩrĩra. Nĩ njĩraga andũ ngera ayuthi ndiaciarĩtwo ndĩ mũhonoku, no nĩ gwĩtĩkĩra ndetĩkĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩu kĩa Ngai ndakĩigua ngĩgĩtĩkia, tondũ kũigua nĩ ũndũ ũmwe na gwĩtĩkia nĩ ũndũ ũngĩ. Na ndetĩkia ningĩ nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wakumbũraga Jesu. Praise God. Koguo hau nĩho kĩhinga gĩakwa kĩahĩrĩire. Na ũcio ũngĩ hau nĩho kĩhinga gĩekire atĩa? Hau nĩho kĩhinga kĩa Florence kĩahĩrĩire rĩrĩa ndambire gwĩtĩkia. Koguo nĩ ngĩmũkenagĩra, tondũ thutha ũcio no ngĩonete ũtugi wake mũnene. Ndiarĩ rĩtwa, ndiarĩ bamĩrĩ, ndiarĩ kĩ. Amen. Nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesu ngoro-inĩ, na no njetereire maũndũ mangĩ manene, tondũ aratwĩra maũndũ matarĩ monwo, maũndũ matarĩ maiguo na matarĩ mecirio, na matarĩ matonya ngoro-inĩ cia andũ, nĩmo aigĩire andũ arĩa mamwenda. Ngakĩrirĩria kũmwenda gũkĩra mbere, ngakĩrirĩria kũmũtungatĩra gũkĩra mbere, na mwisho mwisho nĩ igai rĩa muoyo wa tene na tene. Praise be to God. Hallelujah. Twerwo haha atĩ igũrũ nĩ cira ũgakorwo, kana tũti ka tũkũinaga o tondũ keyboard nĩ ĩreka. Twerwo igũrũ nĩ cira ũgakorwo, ũikio muoyo-inĩ kana ĩra ũcio ũngĩ ũigwo harĩa wethurĩire, tondũ ũhoro wa gũcagũra mũndũ acagũragĩra o haha. Ndũgatindane na mũndũ ona agĩcagũra ũndũ ũngĩ. Praise God. Nĩ ũndũ ihinda nĩ rĩgũkinya arĩigwo harĩa ecagũrĩire. Praise be to God. Hallelujah. Koguo ĩra ũcio ũngĩ tigaga gũthĩnĩka wona mũndũ ataracagũra ũndũ ũrĩa ũrenda acagũre. Ũrĩa wa bata mũno nĩ kũmwĩra atĩ nĩ gũrĩkinya hĩndĩ ya kũigwo harĩa mũndũ ecagũrĩire. Praise be to God. Ndĩ wa Neema District. Eroda wakwa nĩ athire, na nĩkuo tũgĩtungataga na tũgatungata yuthi na tũtungataga tũrĩ akenu. Nĩ hetwo kanya gaka ga kwaria kiugo kĩa Ngai na gĩkangeni, nĩ tondũ nĩ twathoma wega. Yuthi last time yokire kiuga atĩrĩrĩ, ũhoro wa Ngai nĩ tawa ũrĩa ũtũmũrĩkagĩra njĩra. Praise God. Nĩ ũtheri ũrĩa ũmũrĩkagĩra kĩ makinya maitũ. Praise God. Ningĩ ũmũthĩ nĩ twaigua wega atĩ ũhoro wa Ngai rĩ ũrĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra. Hallelujah. Ũrĩ muoyo na nĩ ũrutaga wĩra. Nĩ wega tũmenye tofauti ya mbuku ya Ngai na mabuku marĩa mangĩ. It is the effectiveness. Amen. Nĩ kũringana na atĩrĩrĩ, ciugo iria irĩ thĩinĩ wa novel irutaga wĩra o kwa ihinda rĩu irekwo nĩ form 4 ĩho. Hallelujah. Ciugo cia novel na ngathĩti itingĩkũhonokia. Praise God. Ciugo cia mabuku marĩa twandĩkagwo matũũra-inĩ na mĩeretho-inĩ matingĩtũhonokia. No nĩ kũrĩ kũndũ rĩtwa rĩaku rĩngĩandĩkwo, ũtaragwo harĩ andũ arĩa marataranĩrio a irathimo cia Ngai. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũingĩ wĩyandĩkithagia rĩtwa, no ti guothe rĩtambũrĩkaga. Praise be to God. Na koguo nĩ kaba mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩthura ũhoro ũcio wa kwandĩkwo ibuku-inĩ rĩu rĩa muoyo. Praise be to God. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ hau nĩho rũgano rwambagĩrĩria. Ta njũrĩria ũcio ũngĩ, we nĩ wĩyandĩkithĩtie? We marĩtwa maku nĩ maingĩ maũndũ-inĩ, matũũra-inĩ na kũngu matũ-inĩ, mĩhĩrĩga-inĩ. Nĩ rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ, amba wĩyandĩkithio rĩu. Haleluya! Tondũ hau nĩho hega mũno. Ngakiuga atĩrĩrĩ, kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ rĩ, it is to make an impact in our generation, kana nĩ gwĩka ũndũ ndiramenya ũrĩa haha ingĩtarĩria wega, nĩ gwĩka ũndũ ũrĩa ũngĩtũma tũmenyeke nĩ twarĩ kuo thĩinĩ wa generation ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kwarĩ na generation ya Musa, kũrĩ ũrĩa mekire; generation ya Joshua, kũrĩ ũrĩa mekire. Amen. Generation ya mũndũ ũgwĩtwo Solomoni na arĩa angĩ, kũrĩ ũrĩa mekire, na nĩkĩo history yao tũmĩthomaga nginya ũmũthĩ. Praise be to God. Na ithuĩ no nginya twĩke ũndũ wa gũgatũma atĩrĩrĩ, generation ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo, tondũ nĩwe no tũkwehera rĩ. Praise God. Na ithuĩ nĩ atĩa tũgeka? Nĩ ithuĩ tũkaugaga atĩa, kana andũ makaugaga atĩa igũrũ ritũ? Praise be to God. So tell your neighbor, it is to make an impact in your generation. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo twathoma thĩinĩ wa maandĩko marĩ thĩinĩ wa Habakuku, Habakuku gĩcigo kĩa mbere, twarutie 1 nginya 5, twacoka twathiĩ ũhoro wa Jakubu, Habakuku na Jakubu 1:1, 2 nginya 8. Na mũndũ ũgwĩtwo Habakuku atũraga mahinda tugaga thĩinĩ wa, tũngĩrora gĩthiologĩ, tuga between 612 to 589 BC. Bwana asifiwe. Kana Jesu atarĩ mũciare. Na arĩ mũnabii arĩa tugaga one of the minor prophet, na athamakaga mahinda, na athamakaga bũrũri wa Juda ĩtagwo ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Southern Kingdom, mahinda marĩa maikarĩirwo mũno nĩ ũthamaki wa Babylon. Praise be to God. Hĩndĩ ĩyo Babyloni ũthamaki wao no waiguĩkaga, koguo nĩ matũraga mũtũrĩre mũritũ wa kũhinyĩrĩrio, na nĩ moragia mangĩteithĩka atĩa. Praise God. Matũraga mahinda waganu wanenehete mũno, gũkaga kĩhoto magoti-inĩ, gũkaga mũndũ ũrathikĩrĩria ũrĩa ũngĩ, gũkaga mũndũ kũragana kwarĩ o kuo, immorality na ũmaraya no kora ciarĩ o kuo. Bwana asifiwe sana. Na koguo maũndũ macio, mũndũ ũgwĩtwo Habakuku arĩ ta mũnabii wa Ngai akĩaga kũiganĩra namo na akĩigua orĩtwo nĩ hinya mũno. Praise God. Haleluya. Na mũndũ ũgwĩtwo mũnabii ũcio wa Ngai ndaiganĩire na situation ũrĩa yahanaga. Nĩ adecidire kuoya ikinya na kũria Ngai, kana gũtwara malalamiko make mbere ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Malalamici kana mateta marĩa atwarire mbere ya Ngai marĩ merĩ. Rĩa mbere rĩarĩ kũria Ngai kĩũria, mũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte waganu ũyũ ũihũre thĩ na njĩra nene ũũ? Praise God. Nĩkĩ kĩratũma andũ ihoto ciao, praise God, kũrũmbũyagio mũndũ ũrĩa wĩna kĩndũ? Amen. Nĩkĩ kĩratũma andũ aingĩ marĩ njera? Haleluya. Na ti ũndũ wa mehia, nĩ tondũ hihi nĩ maremirwo nĩ gwĩtetera. Nĩkĩ kĩratũma andũ magĩe ciana na mate? Praise God. Nĩkĩ kĩratũma, haleluya, kana ũndũ ũcio ndũrĩ kuo? Nĩkĩ kĩratũma mũndũ aiganagĩre anyitĩte cuba kĩrabu na ciana ciake ti ndĩhĩre? Praise God. Haleluya. Na akagũrĩra andũ angĩ erĩ atatũ. Amen. Nĩkĩ kĩratũma kũingĩrire mĩciĩ ndĩrarũgama? Tũngĩrora nginya marriage, it is God's institution. Haleluya. Nĩ ũndũ ũhiki-rĩ, wĩragwo nĩ Ngai wathondekire kuma o kĩambĩrĩria, na gũkerwo maũndũ maingĩ, ona kũrĩa kwĩkagwo mohiki-rĩ, nĩ gũkoragwo na thayũ. Praise God. Koguo ũhiki umanaga kwĩ Ngai. No nĩ atĩrĩrĩ, why is it that marriage institution is so abused? Praise God. Koguo ciũria iria ciarĩ na Habakuk, ndarora nginya ũmũthĩ no tacio twĩ nacio. Nĩ tũreyũria na ngoro atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũkanoga mũno tũkarĩha school fees, praise God, ciana igacoka igatũcinĩra macukuru? Amen. Nĩkĩ kĩratũma ũte mĩaka yaku 30 ya kũinvest na kũrũgamia mũciĩ waku wakorire ũtarĩ kĩndũ? Haleluya. Ũgacoka ũkegwatĩrwo nĩ akamau na Chege na Wanjikũ na Wanjirũ. Praise God, hallelujah. Ciũria icio nginya ũmũthĩ tũrĩ nacio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩenda kũruta wĩra ũtakamũkenia, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda agĩe mwana arere akaumĩrĩra ndawa-inĩ cia kũrebia, gũtirĩ mũndũ ũngĩenda anoge agĩthomithia mwana age wĩra. Praise God. Gũtirĩ mũndũ ũngĩenda atũre ehingaga kũrĩa na kũnyua na maũndũ make matigaikare wega. Koguo mũndũ ũgwĩtwo Habakuku nĩ arĩ na kĩũria kĩu, nĩkĩ gĩtũmĩte waganu ũingĩhe na njĩra nene ũũ? Na ũndũ ũrĩa wa kũmakania, waganu ũgatonya nginya harĩa tugaga hatheru hatheru. Praise God. Nĩ ũndũ mũndũ nĩ araiganĩra arĩ kanitha na akaiganĩra akĩagana. Arĩa metwo nĩ maandĩko double minded people, arĩa merĩtwo they cannot receive anything from God. Hallelujah. Andũ nĩ marenda gũkorwo magĩcaini kanitha na no marenda gũcaini waganu-inĩ. Praise be to God. Ĩra ũcio maũndũ macio nĩmo moragĩte mũnabii ũgwĩtwo Habakuku ngoro. Praise be to God. Nake mũnabii ũcio arĩ na ũndũ ũngĩ wamũragaga ngoro wa atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa aganu no matheremaga? Praise God. Nĩ kuonekete ihinda rĩu andũ arĩa matatambũraga, andũ arĩa ona mangĩũragana na matimake mekaga iũndũ makoneka magĩtherema. Praise God. Andũ a mahaki, andũ a magendo, amen, magathiĩ na mbere na kuoneka magĩtherema. Na koguo ciũria icio igĩrĩ rĩ, mũndũ ũgwĩtwo Habakuku akiuga ndagũkira nacio. Praise God. Njĩrĩra ũcio ũngĩ, tigaga gũkira na ciũria. Hallelujah. Tigaga kwĩũragia ciũria na ũkaiganĩra nacio. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ, Joshua, mũndũ ũgwĩtwo Habakuku thutha wa gũkua ngoro atwarire ciũria ciake mbere ya Jehova. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ, ciũria ititwaragwo kũndũ guothe, ciũria itwaragwo o mbere ya Jehova. Angĩkorwo nĩ ũrona biacara yaku nĩma no ũrehokeka na icunjĩ, no ũrehokeka na maũndũ, mĩrehe mbere ya Jehova. Praise be to God. Angĩkorwo nĩ ũrona mũciĩ waku nĩma we nĩwe ũĩ history yaguo, praise God, we nĩwe ũĩ harĩa wakorire mũtumia ũcio, nĩwe wakorire harĩa wakorire mũthuri ũcio. Angĩkorwo nĩ ũrona ta kũrĩ ciĩtagwo tũmĩanĩki tũraingaingĩra, hallelujah, ciĩtagwo the small foxes, hallelujah, iria ithũkagia mĩthabibũ, ĩ tũmĩanĩki na tũmĩtembei, hallelujah, ũka ũrehe mũciĩ ũcio mbere ya Ngai. Kĩũria kĩu gĩkĩrwo kĩrehwo o mbere ya Jehova. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ, watwara kĩũria kũrĩa gĩtagĩrĩire, ũrĩheagwo riboti ĩtagĩrĩire, ũrĩheagwo icokio rĩtagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Habakuku hĩndĩ ĩrĩa arehire ciũria icio mbere ya Ngai, Ngai nĩ amũcokeirie, tondũ Ngai witũ ndũmwangenagia. Nĩwoneke ta ikaraga, haleluya, nĩwoneke ta ataraigua, no nĩ atĩrĩrĩ, nĩwacokagia. Praise be to God. Even when you see as if he is silent, he is still at work. Bwana asifiwe sana. Ĩyo na gũkira kwa Ngai akoragwo o wĩra-inĩ. Ona wona ũgĩthiĩ na mbere na gwĩka ũru, akoragwo agũthimĩire tu. Praise be to God. Hallelujah. Na nĩkĩo maandĩko marauga wĩre andũ arĩa athingu atĩ maũndũ mao nĩ makwagĩrĩra, na wĩre andũ arĩa aganu it shall be ill with them. Hallelujah. Joshua agĩcokerio nĩ Ngai. Ona korwo twa summarize chapter icio ithatũ irĩ thĩinĩ wa Habakuku, no thiĩ ũcithome wega. First you will see Habakkuk's complaints. Amen. Na tũgacoka tũkona agĩcokerio. Acokeirio na njĩra ya kwĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ matukũ-inĩ maya rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ Jehova egwĩka. Ĩra ũcio ũngĩ, tiga iranaiyo. Matukũ-inĩ maya kũrĩ ũndũ Jehova agwĩka gũtarĩ mũndũ ũngĩtĩkia ona angĩrwo nũ. Praise be to God. Hallelujah. Akĩrwo atĩrĩrĩ, andĩka kĩoneki gĩaku na ndemwa nene, maũndũ macio ũrenda, write them in bold letters. That is in chapter 2 verse 2. Amen. Na wandĩke ũndũ cioneki icio Mũndũ irĩthomekaga ona mũndũ ateng'erete. So it is hearing the word, amen, conceiving the vision and running with the vision. Nĩgetha wamũkĩre kiugo, wamũkĩra macokio ũmandĩke na ũcoke ũteng'ere namo, ũikarage ũkĩmamemoraicaga. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona angĩkorwo, even though it tarĩ it shall surely come, ona angĩkorwo ũndũ ũcio nĩ ũrona ta ũgũikara, ĩra ũcio ũngĩ ũkirie kũhinga. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ magoti no marĩathĩka nĩ tondũ wa mũgambo wa Ngai. Haleluya. Mĩciĩ no ĩrĩrũgama nĩ tondũ wa mũgambo wa Ngai, tondũ ononeka ta ikara na andũ a Ngai me haha makĩhoya, amen, Ngai nĩwoneke tegũikara no nĩwarĩkinya. Praise be to God. Agĩcoka akĩmũcokeria kwa andĩke cioneki. Namba 2 akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩrora thĩinĩ wa chapter 2 verse 4, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, andũ acio wonaga aganu ona wona matheremete-rĩ, soon they will be brought into judgment. Hallelujah. Nĩ marĩrehwo thĩinĩ wa kũng'ethanĩra na cira. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkũiya mĩaka yothe, ndũgũthũkia mĩciĩ ene mĩaka yothe, nĩ tondũ nĩ kũrĩ ihinda ũkũgomanĩrwo nĩ cira, ndũkũnyamarania mĩaka yothe. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ ihinda rĩaku nĩ gũthira rĩthirĩte. In the name of Jesus. Bwana asifiwe sana. Andũ a Ngai nĩ marĩrĩte na nĩ morĩtie ciũria mbere ya Ngai mũno. Praise God. Namo nĩ macokeirie. Kwahoteka wĩ ũthimĩire harĩa wĩciragie Ngai ndonaga. Twerwo atĩrĩrĩ, kiugo kĩa Ngai kana ũhoro wa Ngai wĩ muoyo na ũrĩ wĩra. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai arĩ o wĩra-inĩ. Hallelujah. Hĩndĩ ĩrĩa Ahabu oragĩte Naboth, acorithĩtio nĩ mũtumia. Ũcio ũngĩ andũ nĩ acoriwe. Hallelujah. Yakĩrwo mũndũ akĩrega na kamũgũnda atĩa, na nĩwe mũthamaki. Hallelujah. Kaĩ nawe ũkwenda gũikara atĩa? Praise God. Ndũĩ atumia nĩ acori mũno. Atumia amwe maikagia athuri ao marima nginya magĩkuo biũ, mũthuri agathikwo biũ acorithĩtio ũguo nĩ mũka. Praise God. Hallelujah. Akĩrwo we nĩkĩ ndũhũthĩra watho na watho ũmunyaga kahũa, ndũmũtũmanĩre. Na bothi ageria kuga anga nĩ kagaiga ithe-rĩ, kĩrwo we nĩwe ũramenya ũguo, nĩwe ũrĩ kũu, ĩruga iria irĩ kuo cia mtaani. Ĩra ũcio ũngĩ tiga kũnoga ũkĩnyũrũria andũ ũkĩmeraga nĩo me kũu. Ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Your days are numbered. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ harĩa o ũndũ macũra na megwatĩra kamũgũnda kau ka mboga, noho marĩkĩria na Naboth magĩcemania na mũnabii. Mũnabii akĩmwĩra atĩa? O hau, ĩra ũcio ũngĩ o hau, thakame ya Nabothu yaitĩka, noho yaku ĩgaitĩka. Ũguo yacũnwo nĩ ngui, ana yaku noho ĩgacũnĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na agĩkĩrĩrĩrio akĩrwo nĩ gethamba na maraya. Bwana asifiwe sana. Ta njũria ũhoro ũcio wahingire atĩa? Hĩndĩ ĩmwe gũkĩgĩa mbara, mũthamaki Ahabu agĩta andũ arĩa mamũrathagĩra, akĩmera mamwĩre kana athiĩ mbara-inĩ nĩ akũhota. Gũkĩgĩa andũ maramwĩra nĩ akũhota, na nĩ ũndũ kũrĩ andũ meraga mũndũ maheni nĩgetha mateithĩke. Nĩ ũkona mũndũ arageria gũ switch talk, rĩu ndarũgama haha no kwĩra andũ nĩ makũrathimwo, nĩ makũrathimwo, mwaka nĩ mwega, gũtirĩ hahũ. Praise God. Andũ nĩ magũtonga, biacara nĩ ikwagĩra, ciana nĩ igũthoma na mawĩra mekuo. Ĩra ũcio ũngĩ, Florence is not a politician. Korwo niĩ ndirĩ kura ndĩretha gũkũ na ndikũhenia andũ, amen, nĩgetha njage kũmerama makahĩa ngorio. Bwana asifiwe. Gũkĩgĩa mũnabii ũmwe, Mikaia wa Imura, akĩmwĩra ndagũthaitha nama, wathiĩ mbara-inĩ ĩyo no ũgwĩka atĩa? No tondũ warĩ mũbango wa Ngai athiĩ mbara-inĩ aninĩrwo kuo ta ũrĩa aninĩire Naboth. Praise God. Akĩgĩa mũndũ ũgũtũma athiĩ kũndũ kũrĩkũ. Na mũcoro ũcio rĩ, wacoretwo nĩ Ngai. Ngai akoria nũ ngũtũma akahenererie Naboth. Amwĩre athiĩ mbara-inĩ nĩ akũhotanwo nĩgetha oragĩrwo kuo. Praise God. Ũcio ũngĩ nginya Ngai nĩ agũcoragĩra. No wĩcirie ũracorera bamĩrĩ fulani. Nake Ngai mwena ũyũ ũngĩ no, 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 no strategy arakwarĩra. No itama ciaku no harĩa itaumĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Akĩaranĩria na maroho moru. Ĩra ũcio ũngĩ Ngai awacirianaga nginya na magaidi. Haleluya. Akĩara maroho moru makĩmwĩra nĩ ithuĩ tũgũthiĩ. Akĩmwĩra mũkũmwĩra atĩa? Tũkũmwĩra athiĩ mbara-inĩ nĩ akũhota. Ĩra ũcio ũngĩ ndũkana ndũkanakorwo ka project kau ka tũmaũndũ tũu gĩkacinia maji. Nĩ ga plot ga gũkũnina. Praise God. Akĩrwo nĩ akũhotana. Erwo nĩ akũhotana athiĩ rĩ. Na agetha mũndũ wa kũmũtwara Jehoshafatu. Praise God. Rĩrĩa mambatire gwathire atĩa? Ita rĩothe gũgĩtuĩka gũtikoragwo mũndũ ũngĩ tiga mũthamaki. Praise be to God. Nake mũthamaki ageria kwĩhitha, mũguĩ waikio wamũkorire o harĩa ehithĩte, nĩgetha kiugo kĩa Ngai kĩhinge. Nayo thakame yake gwathire atĩa? Ta rĩu mũndũ angĩrathwo harĩa nĩ thigari gũthiaga atĩa? Wa mbere thakame ĩitĩkaga hau, agacoka agakuo na kuruca. Praise God. Agatwarwo harĩa agĩcagũrĩire. Nĩguo akuo na kuruca rĩ, kuruca ĩyo nĩgĩaga thakame. Thakame ĩthambagĩrio kũ? Rũĩ. Nĩgetha thakame yake ĩcũnwo nĩ ngui, ĩitĩke ta ya Nabothu, na ĩgethambe kũrĩa maraya methambagĩra. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ ndũgathake na kona cia andũ a Ngai. People of God are fire. Praise God. Andũ a Ngai nĩ mwaki wa gwotera haraihu. Amen. Koguo ũgĩthigana na mũndũ na thutha, gũtinda ũkĩrũa mũno abutwo wĩra. Hallelujah. You are doing a lot of nothing. Hallelujah. Gũcemerera tũmĩciĩ twa andũ a Ngai, you are there doing a lot of nothing. Tondũ Ngai nake aragũcorera na haha. Praise be to God. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ ciũria atwaraga kũrĩa kwagĩrĩire. Mũndũ ũgwĩtwo Habakuk ciũria ciake. Thiĩ ũmwĩre niĩ ndirĩ mũhiku. Hallelujah. Thiĩ ũmwĩre niĩ ndĩ na ciana na ithe nĩ athire. Amen. Kana nĩ akuire. Na ndwaheire ciana ici irĩ kĩrĩro. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ tiga gwetha gĩkeno kũrĩa gĩtangĩoneka. Tiga gwetha thabibũ kaiabainĩ. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Mwĩre niĩ mũtu wa ciana ici ndietha kwa mũndũ. Praise be to God. Nĩ njũĩ ndũngĩhe ciana cia kũhũta. Ndwaheire nyũmba to nginya ĩrĩhwo nĩ andũ. Niĩ nyũmba yakwa nĩ ndĩrĩhaga. Hotithĩtio nĩ hinya waku. Praise be to God. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩ njũĩ no ĩkorwo ĩrĩ thĩ kiasi. No hatirĩ na thĩna, twatigia ndagĩka cigana ũna tumagare. No nĩ atĩrĩrĩ, ciũria ciaku twara kũrĩa ciagĩrĩire. Habakuk agĩtwara ciũria ciake kũrĩa ciagĩrĩire. Watwara kũngĩ no ũkũhĩngĩcwo. Bwana asifiwe sana. And the church now is nĩho ĩrokĩra. Praise God. Kanitha naguo ũrĩ haha nĩgetha ũheane solutions. Tiga kwĩra andũ mahoe na ndũramathomithia makũhoya atĩa. Praise God. Don't just tell people to fast na ndũramera mafastaga atĩa. Kwĩhingagwo atĩa. The church needs to offer solutions. Praise God. Tondũ nĩ ithuĩ tũrarũgamĩrĩra Kristo. Tigai kũhenia andũ mekage maũndũ marĩ kwa Ngai na marĩ nja ya Ngai. Gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta gũtukania. It is either you be for God or against God completely. Nginya ũkerealize na wĩmenye ũingĩra kwa Ngai ũĩ nĩ kũrĩ watho na mũndũ ndekaga kuo o ũrĩa angĩenda. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Okorwo nĩ case cia kwaga ciana rĩ, ciarĩ kuo maandĩko-inĩ. Ũkona mũndũ ũraciria na mĩaka ĩyo yothe ndendaga ciana. Praise be to God. No atwaraga mateta harĩa hagĩrĩire. She used to go to Shiloh each and every time. Akahoyaga ona mũthuri ageria kũmũkiria akahoya. Praise be to God. Hallelujah. No rĩu rĩ, twaga kũmera ũguo na twaga kũmahe solution, ĩro ũcio ũngĩ hau nĩho kĩama kĩama kĩingagĩrĩra, kĩkamera he mbũri itarutĩtwo nĩ cũgũ. Na rĩu nĩ tũkwanjia gũcoka na thutha tũmenye nĩ kĩ gwathiĩte. Praise God. Hau nĩho mũngiki ũingagĩrĩra. Praise God. Hau nĩho twaga kũhe ciana solution, nĩho endia mĩraa maingagĩrĩra. Praise be to God. Nĩho endia a bangi maingagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Hau nĩho ago na aragũri maingagĩrĩra. Biacara yaku nĩ ng'ania, ndarora ũguo ũcio ĩ ma ĩ ĩ ĩ ĩ ĩ nĩ ndĩraigua he mũndũ. Hallelujah. If we are not here to provide solutions, other people will do it, but in a long way. Other people will deliver a long message to them. Praise be to God. Hallelujah. Mwĩra ti waku wa mbere gũthũka, no nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa mĩciĩ. Ti ciana ciaku cia mbere kũnyua bangi, no nĩ kũrĩ ndagĩtarĩ wa ciana. Ti ti maũndũ ma ona tiwe wambia kũrwara, nĩ ũndũ rĩ hĩndĩ ĩyo ũtarwaraga rĩ, kaĩ gũtokaga mũndũ akũragũrĩre akwĩra kĩrĩa gĩtũmaga ũikare in good health? Praise God. Thibitarĩ twerwo wĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna, ũgagĩtũra andũ marĩ ũkombo-inĩ, e matũmaga mbeca kũrĩa gũtagĩrĩire, handũ hatũmere atĩrĩ, kanitha ĩno rĩ, ndũkuona kĩgongona kĩanamũrwo, ĩ kĩamũragwo gĩkerwo mũndũ goke na thĩna, kĩrongoragĩrio mũndũ ũgoka maũndũ make mahĩtanĩte, ona mũndũ ũgoka mbararie tu moko oke mbere ya Jehova. Tũngĩreherwo mbũri haha itingĩoyo, no ikuoyo. Praise God. No rĩu twatwara kũrĩa gũtagĩrĩire, ĩyo nĩyo thĩna, tondũ twerwo a double minded person, mũndũ akorwo arĩ kwa Ngai aikara na katiba ya kwa Ngai, either akorwo nĩ gũkua, tondũ ndũgũtũra ona waheo mĩaka 1000 no ĩgathira. Praise God. Kama ni kwa Mungu, kaa kwa Mungu na katiba yake na mienendo yake. Praise be to God. No tiga gwĩciria ũrĩa tũkungagia wara, tũgũkoraga na gũkũ mĩrango ya thutha. Praise God. Na no ũrĩ haha praise and worship. Praise God. Tũgũkorage kũngĩ ũhenirie andũ kũhenia, tũgũkorage angĩ wĩthire wa njuĩrĩ ndũrĩ warĩa. Praise God. Na iratũ na to nginya wĩkĩre, ndũke haha magũrũ matheri matarĩ thirĩ, na uga ndirĩ na thirĩ na mwĩrĩ, ndirĩ na thirĩ, ndirĩ na thirĩ na mwĩrĩ ũyũ wakwa wa kũbutha. Praise God. To nginya wĩkĩre burana ya thirĩ mwĩrĩ ũguo, tũnjĩrĩre ũcio nĩwe wĩnaguo. Okorwo nĩwe wĩnaguo rĩ, fanya mpango vile utalipa deni ya wenyewe. Praise God. Hallelujah. Fanya mpango awa Ngai kwendagwo mũndũ wĩregeretie, ndirĩ na thirĩ na mwĩrĩ wakwa. Ĩ niĩ njuga ona kũngĩkinya handũ nĩ gĩthomo kĩu gĩa ciana, angĩkorwo ingĩthomithia na njĩra ĩtagĩrĩire, nĩ cikare. Haleluya. Ngai ũrĩa atũmire iciarwo ihinda ta rĩrĩ nĩ oĩ ũrĩa ageka na arĩa matarĩ athomu a ihinda rĩu. Praise be to God. Haleluya. Ngai nĩ mwega. Ĩro ũcio ũngĩtwaraga ciũria mbere ya Ngai, doesn't matter, we ĩka ũrĩa kwagĩrĩire nyũmba ya Ngai, tũkauga kwoma kũmĩra kuo, ona itu rĩarũgama tũikare o hema-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrakena ndarora ũrĩa mũihũrĩte thĩ na igũrũ. Rĩrĩa tũretuĩte haha in our comfort zone rĩ, tũrakoraga andũ ata, no twanjia gũciara Siloamu. Ta rora rĩu, ta reke tũciare ningĩ mũthua, tewone ũrĩa gũkũ gũkũhana, watu wataanza kufurika. Tondũ rĩrĩ, Jesu akora andũ maraira magĩtega na matinyita kĩndũ rĩ, gwathire atĩa? Amerire maikie neti harĩa hariku, na maikia neti gwathire atĩa? Ĩro ũcio ũngĩ magĩtega nyingĩ, makĩambĩrĩria gwĩtĩra arata. Kwĩ hĩndĩ tũrĩtagĩra memba nginya kwa indi, twaremwo nĩ gũkĩgũra kũngĩ. Praise God. Tell your neighbor, it is a time of great cash na twegwatĩra. Amen. Haleluya. No ũcio ũngĩtiga kũnyitwo nĩ ihoru rĩu, ĩyo yakwa mũthua rĩ, memba mariuma kũ, mariuma kũ? Andũ nĩ aku, watu ni wako, si watu wanasaliwa. Haleluya. No makĩrĩ kuo, ona mũngĩkua 100. Kanitha nĩ egũthiĩ na mbere. Praise be to God. Hallelujah. Ona twagĩe ngĩ na haha, it is the time of great catch. Hapa ni kisima cha uzima tele. Kĩriumaga memba magathiĩ, angĩ magoka, angĩ makahonoka na gũkũ mambarita-inĩ mendagia mĩraa magoka. Praise be to God. Ĩra ũcio ũngĩ, ithuĩ tũtirĩ haha ina comfort zone. We are here to do something. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ haha kũinwo cukuru nĩ iragomwo, nĩ iracinwo. Tũrĩ haha wa njogu ndũrĩ ũrakũra. No ũthiĩ harĩa PDB ũheo ndagĩka 30 warĩrie ciana na ndũ na ũkũgwakia tawa wene ndũhoragia waku. Ĩra ũcio ũngĩ, kũgwatia tawa wa mũndũ ũngĩ, waku ndũhoraga. Tiga kũigua ũiru, muonie kũrĩa ũgĩraga mbembe, muonie kũrĩa ũgĩraga meroni, tondũ wagwatia tawa wene. Ĩra ũcio ũngĩ, waku ndũhoraga. Haleluya. Wenda gũthĩna, ikaraga in your own cocoon. Gakuona we nĩ wakinyire, nĩ waiganĩrire. Maguta matarehakwo maihũire nĩ mathiraga, nĩ monekaga mangĩ. Cuba ĩtarehakwo maguta ĩngĩ nĩ yonekaga, no yehakwo mathira rĩ, praise God, hagĩaga ĩngĩ. Mũtu warugwo wathira nĩrĩo wonekaga ũngĩ. Ĩra ũcio ũngĩ, ruga waku ũthire. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ, muonie kũrĩa ũgĩraga ciboni, muonie kũrĩa ũgĩraga meroni, muonie kũrĩa ũgĩraga mĩtu ya raithi. Tiga ũtinda ũkĩina ũrĩa ũmĩirwo. Haleluya, haleluya. Twaciara kanitha ici rĩ, oye no arĩihũrwo nginya na gũkũ chairman. Praise God. Hallelujah. Tell your neighbor, take your petitions to God. Hallelujah. Twara kĩũria kũrĩa kĩagĩrĩire. Ũngĩthoma chapter 3 ya Habakuk, Habakuku ambĩrĩirie gũtumũka na kĩgoco. Amen. Tondũ rĩu rĩ, ndarathĩnĩka rĩngĩ nĩ ciũria, nĩ acineanire kũrĩ ũrĩa ũrĩ we na acokerio nerwo ũrĩa agwĩka. Rĩu ambĩrĩirie o kũina. Rĩu ona ciugo ciage mbũri, ona angĩkorwo mĩkorobia ya haci ndĩkũruta, haleluya, na ĩkorwo kahũa gatikũrĩhwo, niĩ no ndĩgocaga nĩ ũndũ wa Jehova. Haleluya. Yet I will rejoice. Ĩra ũcio ũngĩ, aumire na ũira. Haleluya. Akĩanjia kũgoca ona atarĩ kĩndũ, akĩanjia kũgoca Ngai. Nĩ tondũ rĩrĩa wona tũkĩgoca, mũtigecirie tũtirĩ maũndũ. Praise God. No nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũmatuaga nuthu nĩ ũndũ wa kũgĩa na Jesu ngoro-inĩ. Tũkauga, we thĩna, ikara hau, tini wa mbere. Haleluya. Watuĩka mũthamaki, we tiwe kĩambĩrĩria. Nĩ kwarĩ na thamaki angĩ na rĩu ndũmonaga. Ningĩ watuĩka ngombo, we tiwe kĩambĩrĩria. No kwarĩ na ngombo ingĩ na rĩu ndũcionaga. Watuĩka mũndũ mũgĩ, tiwe kĩambĩrĩria, tondũ no kwarĩ na andũ angĩ ogĩ na rĩu ndũmonaga. Na watuĩka kĩrimũ, we tiwe kĩambĩrĩria. No kwarĩ na irimũ ingĩ ndũcionaga. Kwoguo mũndũ wa Ngai, ũndũ ũrĩa ũrĩ ho no wĩtigĩre Ngai matukũ maku mothe, ningĩ ũmenyagĩrĩre mathani make mothe, tondũ guo nĩguo Ngai endaga andũ maikare. Bwana asifiwe sana. Ũcio ũngĩ, tũmathĩna tũu tuwe kĩambĩrĩria. Praise be to God. Aciari aitũ magianaga na nguo, gũthinga iraka nĩguo na kũrĩha cukuru. We wagianaga na kwaga kũgũrĩrwo kĩratũ. Praise God. Ona wagũrĩrwo agakomaga nakĩo. Praise God. Eciria rĩu Ngai nake agũkũrehera tũ challenge twa iratũ, na nĩoĩ nĩ wahotire kũgũra. Ũkũgiana na cukuru ta ĩyo, ũthiĩ ũhoe, tondũ thĩinĩ wa thĩ ĩno there is an assignment for each and every one of us. Ngai amenya wĩ comfortable mwena ũyũ, arehaga magerio, akamathima, akamathima. Na nĩkĩo twerwo nĩ maandĩko thĩinĩ wa Jakubu atĩ, aria baba, rĩrĩa mũkũgerera mathĩna matiganĩte rĩ, Tuagai no gĩkeno gĩtheri. Praise be to God. Nĩ tondũ kĩ kũhĩtũkĩra magerio macio rĩ, nĩ tũgĩaga na gũkinyanĩra. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ ũira ti kwĩgana. Waigua mũndũ akiuga ararĩ mũrwaru na nĩ mũhonu, ĩtĩkĩ rĩu ũndũ ũcio no ũira ũthondekagwo. Nĩ ngenaga ngona mũtumia ta ũcio kwĩ hĩndĩ ataroka kanitha e mũrwaru, rĩu twĩna ũira wa kuga nĩ kuoyanagwo. Bwana asifiwe sana. Tũtirerwo tũkenage tondũ nĩ ma gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũkena thĩ. Praise be to God. No nĩ atĩrĩrĩ, in all circumstances we develop a positive outlook. Praise be to God. Tũgĩe na ũhoro wa attitude ĩtarĩ ya gwĩcokia, gũ-complain, na makĩria rĩrĩa we ũra complain rĩ, ũkambaga kũrora thutha waku nĩ aigana meriragĩria gũkinya hau ũrĩ. Ĩra ũcio ũngĩ hau ũrĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria gũkinya ũhotu. Haleluya. Ũguo wonaga ũkĩrĩha nyũmba na no ũrauga mũgate gũtirĩ, kũrĩ mũhingĩre. Praise God. Nguo icio teaga atĩ nĩ ngũrũ, kũrĩ ũragia harĩa ingiuma. Koguo na njĩra nguhĩ mũndũ ahetwo o level yake ya mathĩna. Praise be to God. Na nĩkĩo nĩ tũrendwo to develop a positive outlook, kũrora maũndũ na njĩra atĩrĩrĩ no makwagĩra. Haleluya. Na tũgakĩrwo nake ũrĩa ũtarĩ na ũgĩ ahoe ũ kũrĩ ũrĩa ũheanaga, tondũ nake mũndũ ndangĩhota gũikara kwa Ngai atarĩ na ũgĩ. No nginya ũmenye ũrĩa ũrĩaragĩria andũ, no nginya ũmenye kũrĩ ũrĩa andũ meragwo. Praise God. No nginya ũmenye nĩ gũkiragĩrĩrio, to nginya warumwo nĩ mũndũ na onyite mahĩndĩ maku. Tangĩ ndakorire monanĩte thoko ũru mũno. Praise God. Rĩu mathekagĩrĩrwo kinya nĩ makanga, magathekererwo nĩ tũhũni tũigana ũũ. Bwana asifiwe. Ngenda kuga atĩrĩrĩ, ũma no atĩ no tũtihagio na njĩra ĩno kana ĩrĩa ĩngĩ, no nĩ atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio ndũgĩtũma tũ lose temper citũ. Praise God. Nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo extreme, atĩ no ũkũrakara no ndwendaga marakara macio makinye atĩ no nginya ũrage mũtumia ũtambũrwo. Praise God. Marakara ma gũkinya atĩ no ũrathe mũndũ kahiũ rĩ, macio metagwo morimũ. Praise God. Haleluya. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũrakaraga no ti morimũ. Haleluya. Magũkinya atĩ no twĩke kĩũndũ. Praise God. Tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tũtwaraga marĩa matũgĩtĩra hinya na ciũria iria twĩ nacio. Na ũgĩ ngwenda kuga nĩ kĩndũ maita merĩ kana tuge nĩ matatũ. Ũgĩ wa mbere nĩ ũrĩkũ? Nĩ tũrĩ andũ twĩtaga intelligent people. Praise God. Intelligent people are not always wise. Hallelujah. Nĩ kũrĩ andũ ohĩgĩrĩru ũhoro-inĩ wa gũcora mĩcoro ya maũndũ maingĩ marĩ moru kana mega. Ona arĩa magĩcoragĩra mũndũ ũkaigua nĩ akua rĩ, kana na akua na ndanamenyeka, ithe to mĩcoro ĩyo. Praise God. Ithe gũtirĩ mũndũ ũrĩa acorire kanitha ta ũyũ. Kũrĩ mũndũ ũrĩa ũcoraga bara ĩrĩa kũrĩa egũthiĩra, no nĩwe wakaga. So we still need wise people to implement kũ-implement mĩbango na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ andũ acio tugaga ũgĩ. Praise God. Koguo God is looking for practical knowledge. Hallelujah. Ũgĩ atĩrĩrĩ, ta rĩu ũmũthĩ tũngĩtharĩkĩra tuma cukuru tuge PCA ĩthiĩ cukuru o yothe ĩkamenye atĩrĩrĩ, ciana ici iracina nĩkĩ? Na tiga mehia ma gũcina rĩ, nĩ mũmenyaga nĩ kũrĩ lesbianism ikoragwo kuo. Tiga gũcina gwa cukuru kũrĩa tũrona kwa igũrũ rĩ, na mĩgomo na kũrega irio rĩ, nĩ kwĩ maũndũ mangĩ mekagwo kũu thĩinĩ ugacha, no kwaga kũmenya tondũ rĩ ndũrĩ woya ikinya. Na haha rĩ maratathi maku, you are so intelligent, you are professional counselor. Hallelujah. Maratathi maku nĩ maroneka me sawa, but when it comes to implementation ũrĩ thĩ mũno. Hallelujah. Tiga nĩ gũkua ũgakua rũgano ũnenehie rũgano na ndeto itarĩ na njĩra rĩ. Hallelujah. Ndũgakorwo wĩkĩire kaũndũ. Hallelujah. Ĩ rũgano rwandĩkwo rwongererwo PhD professor kĩ, no ndũrĩ impact. Praise God. Tell your neighbor, God is not looking at the intelligent people. He is looking for wise people. Hallelujah. Amen. Na kwahoteka irutithanie wĩra, tondũ ogĩ a njata rĩ, ithe tio mahotire kũmenya ũhoro wa gũciarwo kwa Jesu na arĩithi. Ĩro ũcio ũngĩ no nginya ogĩ a njata na arĩithi matukane. Haleluya. Ogĩ a njata na arĩithi gwa thamaki wa Ngai no nginya matukane wĩra ũrutĩke. Praise be to God. Because no twĩre maũndũ maingĩ tũbatiĩ gwĩka kanitha ũyũ ũgĩe members, but no ũhote kũingĩra ground wĩke ũguo. Hallelujah. Wisdom is required kũingĩra macinani. Wagĩthua gũtũrehera medical camp, mugaga athuri matithiaga thibitarĩ, nĩ mũigĩte medical camp harĩa stage kuma thaa 2 nginya thaa 3 cia ũtukũ, thaa iria monekaga wa njogu. Matire makima athuri rĩ magagĩkua mũgathika ũcio, magagĩkua mũgathika ũcio. Haleluya. Twaihũria andũ arĩa productive tũburi rĩ, bũrũri ũgũtigĩrwo andũ ma ndikwenda kuga rĩu ĩrahũthĩrio andũ matangĩtwara bũrũri na mbere. Mũtitware medical camp harĩa thoko, harĩa gĩthaa kĩrĩa maumagĩra maceha kahũa rĩ. Praise God. Harĩa maumagĩra. Praise be to God. Ĩ kuma harĩa thina thaa 11-inĩ ũguo. Haleluya. Mathiĩ mathimwo pressure, mathiĩ mathimwo gĩkorora. Rĩu no mũtũhothithagia haha ng'ani arenda mirioni 10 rĩrĩa kwĩhire. Haleluya. A stitch in time saves nine. Neo mũgũkorwo mũrĩ evangelist wa gĩthua. Don't keep your profession in the house. Hallelujah. Don't die with your knowledge. Hallelujah. Don't just be intelligent human. Arĩa itama no implement ũgĩ ũcio Ngai akũhete. Ĩra ũcio ũngĩ matukũ matanathira. Praise be to God. Ngĩarĩria agĩthua ngarĩria nginya Dr. Onesmus. Twangiragia haha kũngiria kũngiria. Ĩ, ũkore medical camp na haha hendagio mĩraa. Twambe rĩu tũmere nĩtũratest tũmaũndũ tũigana ũna. Niĩ ndikĩũĩ na nĩ ũnjĩte ho ndĩmahunjĩrie. Ndĩmere kwa Ngai nĩ kwega. Nake ciamani arehe mbeca. Amen. Cia gũkĩgũra kahũa na kũgũrĩra andũ acio kahũa. Magĩthimagwo rĩ, kahũa no maranyua. Hallelujah. Magĩthimagwo rĩ, no mararĩa mandathi. Praise God. Nao memba mwĩtĩkĩre kwaga kũgatha tũrute indo. Hallelujah. Twagwĩtĩkĩra kũnyi tũkaingaingĩria mĩhuko. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Ĩra ũcio ũngĩ nĩgetha ogĩa njata na arĩithi matwarane. Nĩ ũndũ wa kũrora gakenge harĩa karĩ, tondũ Herode ndarĩ na itherũ. Praise be to God. Tũrore andũ tũmahĩte mamenye kansa itanakũra, mamenywo mathĩna ma higo matanathira. Praise be to God. Ke tũtigage haha kwanĩrĩra. Nĩ ũrona wa Moshe haha tũkwanĩra gĩkuũ, twĩna kĩeha, tũkĩanĩrĩra ngaũ. Praise God. Kwanĩrĩra ti kũũru wa Moshe, nĩ kwega, no mbere ya gũkinyĩte hau ĩka ũndũ. Praise be to God. Mbere ya gũkinyĩte hau ĩko mwĩre eke ũndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na ũgĩ ũngĩ tugaga divine wisdom. Hallelujah. Divine wisdom, it goes beyond common sense. Nĩguo tugaga thĩ ũgĩ wa ũngai. Amen. Hau nĩ mwathani ũrahũthĩrire ũgĩ ũrĩa warĩ na mũndũ ũgwĩtwo Peter rĩrĩa maticanaga na Farisai, makamacokeria ciũria, makorio andũ aya na ti andũ athomu rĩ. Praise God. Nĩkĩ marahota kũng'ethanĩra na andũ aya na makamatoria ũhoro-inĩ wa kũmacokeria ciũria? Ũndũ ũcio ũrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 4. No makiuga andũ aya, gũkĩgĩa mũndũ augire andũ aya no nginya akorwo nĩ matwaranaga na Jesu. Ĩra ũcio ũngĩ watwarane na Jesu ndũgũkorwo ũrĩ hibihibi. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ ũgũcanũka, nĩ ũkwanja rĩu kweheria meciria maharĩa ũrarĩ, nĩ ũkwerũhio meciria, ũmenye atĩ mũndũ nĩ ahandaga kĩgongona nĩ ciana ciake. Praise God. Ta rĩu Sunday twĩna covenant renewal, nĩguo chairman. Twarehe indo twĩgwatĩre mwaka ũyũ na tuge cukuru itigũcinwo na tuge na twarehe haha na ithuĩ tuoe maki tuoe makinya tondũ nakuo kĩgongona gĩtũragio na igongona. Praise God. Thĩinĩ wa Leviticus 16 ĩkauga naguo mwaki wa kĩgongona no nginya ũikare ũgĩakanaga, na nĩgetha mwaki wakane nĩ harĩ kũruta mũhu na kuongerera ngũ. Ĩra ũcio ũngĩ kĩrĩrĩmbĩ gĩa PCA kũruta mũhu na kuongerera ngũ, ũke na rũkũ rwaku nani rwakwa ciamani rwake, nawe ũtige kũiganĩra tu na gũikara thĩ na kwĩrorera. Praise be to God. Mobilize yakwa nĩ ayuthi arĩa me mĩciĩ, marutie mĩciĩ. Tiga kugaga ĩ ayuthi acio Florence ndũmeraga mekĩre wega. Niĩ kwĩ nguo ndumagĩra gũkũ, kwĩ nguo ndumagĩra gũkũ. Mũndũ aumira gwaku na nguo thũku. Niĩ Florence njũkire kũigua kiugo take. Praise God. Kũndũ gathũkagĩria mũthenya kũnjĩra ngamere ĩ matiĩrekĩra na mũndũ ũcio nyina arĩ o ũkarigwo atĩrĩrĩ agĩkauma mũciĩ seriously. On a serious note, no ũgũrĩte nguo ĩyo in the first place ĩgĩkĩrwo ĩkũ? Niĩ ndikanerwo ũguo nĩ mũndũ na ngũkorwo ndĩ o mũhonoku. Praise kotheri nĩ oke biũ. Praise God. Tondũ tigai kũraga wĩra. Niĩ Florence nĩ kũmera kwĩ Ngai, Ngai nĩ ekaga, nĩ ambararagia. Praise God. Mine is purely the ministry of teaching. Praise Jesus. No ũhoro wa mũtako gwaku nĩ arĩaga, ndũkanjũrie arĩire kĩ. Praise God. It is your duty, it is your responsibility to feed, to dress your child. Hallelujah. Oke kanitha ũmuoni ũmwĩre atĩrĩ nĩ kũrĩ nguo cia kĩgongona, nĩ kũrĩ nguo cia holiday, nĩ kũrĩ nguo cia funky, nĩ kũrĩ nguo cia gũthiũrũrũka gũkũ mũkĩrĩa mĩri. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, nguo icio magayania maita mana. Cia kanitha ciendagwo nguo ciĩna mwĩrĩ, ciĩna kĩhunjio. Praise God. Na rĩo rĩrĩa tũgũgĩthiĩ kuona cũcũ rĩ, ona kuo gũtithiagwo ũguo. Praise God. Na kuo rĩrĩa twagĩthiĩ Mombasa rĩ, nĩ kũrĩ nguo ciakuo. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ thiĩ ũhunjĩrie mũirĩtu waku ũguo, thiĩ ũhunjĩrie mwana waku ũguo. Waremwo nĩ ũguo tigana na Florence, onake no mũhoi wa muoyo. Praise be to God. Hallelujah. Amen. Tũrĩ hamwe. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ ũũgĩ ũngĩ wĩtagwo Christ like knowledge, wisdom. Christ like wisdom nĩ ũũgĩ wa Jesu we mwene. Jesu Jesu na njĩra ĩngĩ kana rĩtwa rĩngĩ rĩake, he is the God's wisdom. Hallelujah. Tugaga atĩ o kĩambĩrĩria kwarĩ na ũhoro kana kwarĩ na kiugo, kiugo kĩarĩ o kuo, kiugo gĩgĩtuĩka mũndũ, gĩgĩũka gĩgĩikarania na ithuĩ. So there is the wisdom of Christ. Hallelujah. Na nĩkĩo ũiguaga they that knows their God, kana arĩa moyaine na Ngai wao nĩo mageka maũndũ manene. Praise God. Ĩra ũcio ũngĩ gĩa na ũũgĩ wa Ngai, gĩa na ũũgĩ wa Jesu Kristo, gĩa na ũũgĩ wa gũcora na gwĩka maũndũ na kwa mwathani waga ũmwe wacio. Praise God. Ona angĩkorwo nĩũĩ kũrĩma na ndũĩ gũthambia indo ici, ndũgĩthiaga he neighbor na ũkonio. Praise God. Wagĩa na maũgĩ macio nĩ ũkũhota gũikara mũtũrĩre ũrakenia Ngai na ũkenie andũ arĩa angĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ kũringana na kiugo ngĩrĩkia kĩa wa mũico, tugire atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ, nĩguo na twauga nĩ kĩũgĩ mĩena yerĩ, nĩ kĩhotaga kũgayania nyama na mahĩndĩ na gĩkahota kũrutũrũra meciria mothe ma mũndũ. Verse 13 yatwĩra atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo maũndũ mothe mbere ya Ngai gũtirĩ ũngĩhithĩka. Praise be to God. Na ithuothe nĩ tũkarũgama mbere yake tũheane, tũtuĩke accountable. Praise God. Tell your neighbor to train him or herself to be accountable. Ĩra ũcio ũngĩ tiga kũruma mũndũ na handũ ha wĩcokere ũkauga no, no nginya ingĩamwĩra ũguo, akĩrĩ kũmũruma ndamwĩra ma. Praise God. Hallelujah. Gũtuĩka accountable nĩ kuga core harĩa harabatarania. Gũtuĩka accountable werwo thiĩ mahoya, thiĩ mahoya. Praise God. Tiga kwĩyandĩkithio district wa Njogu, district ĩrakĩgĩa memba igana. Hallelujah. Praise be to God. Tamba ũnjĩre ũũ anjwĩra twĩ hamwe. Ĩ, twakorwo hamwe ngoro yaku nĩwe Bible ĩthome twathiĩ district. Praise God. Twĩ hamwe ngoro-inĩ. Amen. No no ngoro ĩyo no nĩ no ĩgoce. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ tũrakũbatara. Onokorwo ti hĩndĩ ciothe mweri rĩmwe. Na ona indo ciaku nĩ ciũkage kuo. Praise God. To kĩgongona gĩaku no nginya ũgĩtũrie na igongona. Rĩrĩa weyandĩkithirie nĩ igongona wekire atĩa? Praise be to God. God is good. Hallelujah. Reke tũrũgame na magũrũ maitũ. Bwana asifiwe sana. No ũcio ũngĩ nĩ njũĩ nĩ ũkoretwo na ciũria. Na thĩna waku nĩ gũtwarĩra andũ arĩa matagĩrĩire. Tondũ arĩa ũtwaragĩra mena ciũria nyingĩ gũgũkĩra. Praise God. Angĩ wamatwarĩra makagĩa na mweke wa kũmenya mũno na gũcambia. Praise God. Angĩ wamatwarĩra ĩra ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ na gũtwara mateta maitũ mbere ya Ngai. Na niĩ ndirabatara kũina rwĩmbo atĩ ngũthuthĩre ngũthuthĩre ũhoe. Hallelujah. Amen. Ambararia moko maku ambĩrĩria gũtwara mateta. Ciũria cia cia Habakuku ciarĩ igĩrĩ. Ciũria cia Musa ciarĩ ithatũ. Hihi andũ nĩ makũnjigua? Ĩ ndathiĩ kuo rĩ, ĩ mangĩaga gwĩtĩkia nĩwe wandũma. Bwana asifiwe. Hallelujah. Ĩra ũcio ũngĩ ambĩrĩria kũria ciũria ciaku harĩa hagĩrĩire. Niĩ he mũthenya ũmwe ndĩ o haha ngĩhũrĩrwo ngĩrwo ngahunjie kũrĩa Nairobi gwĩtagwo Mũthaiga. Rĩu ũndũ ũrĩa ndarĩ naguo ndĩ ngari-inĩ andũ acio maragĩria atĩa? Praise God. Na nĩguo marĩ kanyamũ. Praise God. Rĩu rĩrĩa ndetangaga mũno rĩ, ngĩingĩra ngari ĩtagwo 108 nĩgetha thiĩ na kũu Nyari. Ndaiguire o mũgambo. No igua ciũria icio ndĩrorio Ngai. Koguo ĩra ũcio ũngĩ ndioragia nĩ imba. Rĩrĩa ndoragia Ngai ndaiguire o mũgambo na gĩthũngũ. Those people, they are materially rich but spiritually poor. Don't fear them. Eciria ndathiĩ kuo mwaki wahanaga atĩa. Tondũ rĩu ndirĩ mũndũ ndatambũrire. Praise be to God. Tondũ nĩ njiguire mũga ngĩambĩrĩria kuga tata Habakuku, yet I will rejoice. Ona ciugo ciage mbũri, yet I will rejoice. Maũndũ maikare ũrĩa megũikara, yet I will rejoice. Ĩra ũcio ũngĩ Florence onake anagũra guoya. Ti wa mbere kũgũra. No rĩrĩa ndaũneanire mbere ya Ngai, ĩra ũcio ũngĩ Ngai nĩ aragia. Anjĩre andũ acio nĩ indo marĩ, no ngoro ciao nĩ thĩnu. Praise God. Na ngĩrwo ndikametigĩra. Kwa hivyo nikaenda na ule ujasiri na nikaweza kunena neno na mawili matatu yakatendeka. Tukaenda mahali kwingine tukagusa neno. Gũkĩgĩa mũndũ augire angĩkorwo hunjia nĩ ta ũcio akĩheana mũgũnda ĩka ĩmwe akiuga ahunjia arĩa marĩ itũũra rĩrĩ ndaũheana ũrĩ retreat center. Praise be to God. Ĩra Ngai kiugo gĩtagwo kiugo kĩa Ngai nĩ kĩoneri kĩ muoyo na nĩ kĩraruta wĩra. Arĩria Ngai tiga gweterera rwĩmbo ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ambĩrĩria kwarĩria Ngai na kũmwĩra ciũria iria ũkoretwo wĩ nacio. Nĩ ũkoretwo ciũria ma gũkũ nokuo ndahikire, ma mũthuri ũyũ no akwagĩra, ma ciana ici Ngai igũtũra cinjonoraga, ma niĩ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Baba ndũnjiguĩre tha, ndũndirikane, ndũmwĩre ũguo, ndũmũrie mwathani nĩ marĩ. Ndarora ũguo na meciria makwa no njĩkaga ũrĩa kwagĩrĩire, no kabiacara gakwa ndĩ hakuhĩ kũhinga. Ĩra ũcio ũngĩ nĩ marĩ, niĩ ma mweri ũthira athiĩ gũthira na no nda ndĩraigua maĩ magĩtemwo magĩtemwo. Nĩ ũndũ ndamenya ndirĩ kĩndũ na rĩu landirondi akirie gũka ma. Arĩria Ngai mamwĩre. Mwĩre rĩu harĩa ũrutaga wĩra ũrĩa hahana. Mwĩre mwathani ma waga kũndirikana ciana ciakwa cingatwo ma. Jehova ndiũĩ ngwĩka atĩa baba. Na tondũ ndikũiya kana njũrage mũndũ Ngai. We nĩ njũĩ nĩwe mwene indo ciothe, thahabu na betha nĩ ciaku Ngai. Arĩria Ngai mwĩre igũrũ rĩgiĩ health yaku ya mwĩrĩ. Mwĩrĩ ũnyuĩte kabeno ndĩrateithio ũkanyua ĩrĩkũ ũkanyua ĩrĩkũ. Ĩra Ngai nĩ njũĩ baba. Mĩrimũ ĩngĩhitha mwĩrĩ-inĩ ũyũ waku, Ngai no ũhote kũmĩtumũra na kũmĩeheria. Ndũkareke ma mbeca ciakwa ininagĩrwo mĩrimũ-inĩ. Ndũkareke ũthũkũmi wakwa wa mĩaka 60 ma ũtuĩke ũkarigĩrĩria India. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ndũkareke Mwathani ndũre hataga kanyũmba, na rĩrĩa twana twakwa twanjakĩra nduĩke nĩrĩo ndĩrathiĩ kaburi. Andũ aingĩ managa gũikara nyũmba makĩirwo, tondũ nĩ kũrĩ ndaimono yetagĩrĩra mũndũ hĩndĩ ĩrĩa tũmaũndũ twahana tũtũkwagĩra. Ũkona tene ndũrarwaraga homa, no waheo karitaya gaku ũkanjia homa. Ũkona kwĩ mahinda ngoma ndararĩ na thĩna nawe hĩndĩ ĩrĩa kana gaku gatarathomete, no gakinya mwaka wa mũico nĩrĩo karanyua bangi kagũrũkage. No ũhote kwĩra Ngai, no ũhote kũkania ndaimono ĩyo yetagĩrĩra mũndũ harĩa maũndũ make maragacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũgagĩkora okorwo nĩ mũciĩ rĩrĩa mũtarĩ kĩndũ na mũthuri, hĩndĩ ĩyo gũtikoragwo na immorality. No rĩrĩa kũngĩhana ta kũngĩgacĩra, nĩrĩo kwanjagia mĩbango ĩngĩ. Kũma roho ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ĩra Ngai, mũndũ ũgwĩtwo Daudi atanoitĩtwo atuĩke mũthamaki ndarĩ na roho wa immorality. Kũrĩ roho ũingagĩra mũndũ rĩrĩa aracaina o akũmũconora tu. Solomoni ndarĩ na immorality hĩndĩ ĩrĩa ahoyaga ũũgĩ, no ahoya ũũgĩ ndaimono ĩyo ĩkĩmũcema. Onawe no ũhote kũndirũ nayo na kũmĩkũrana mũthenya wa ũmũthĩ na kũmĩra ndĩrĩ na hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ ndaimono yetagĩrĩra mũndũ o hĩndĩ ĩrĩa akinyia mĩaka 50 kĩndũ athiĩte kũritaya, nĩgetha athũkie wĩra, nĩgetha benefit ciake na mabata na indo ciake ciũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrwaga gũtuĩka ũguo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Andũ aku Ngai nĩ magũtũũra, andũ aku Ngai nĩ makũririkanwo nĩwe. Nĩ tũranyita indo ciao, ti cia gũthiaga mĩrimũ-inĩ, nĩ tũranyita maũndũ mao. Ciana ciao rĩrĩa ciona mawĩra itikwanjia njohi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mahinda ma tũraigua andũ marora na makaga kuoneka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ witũ ũkũra na ndoneke, ona gũtirĩ ũkũra, tondũ kwĩna Ngai matu-inĩ. Nĩ tũronire andũ mararutũrũrwo ribayara, andũ marĩ a bata, andũ marĩ mawĩra. Reketarababosikarama masaya. Nĩ tũrakania roho ũcio, nĩ tũraũingata gatagatĩ-inĩ gaitũ, nĩ tũrauga roho ũcio ndũrĩ na hinya igũrũ rĩa bamĩrĩ citũ, igũrũ rĩa athuri aitũ, igũrũ rĩa ciana citũ, igũrũ rĩa kanitha witũ, igũrũ rĩa leadership ya kanitha ũyũ, igũrũ rĩa kwaya Baba, igũrũ rĩa youth Mwathani, igũrũ rĩa athuri na atumia, igũrũ rĩgiĩ ciana cia Sunday school thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani Ithe witũ wa kĩrĩkanĩro, nĩ tũkũmĩra ing'ũki cia mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tũkũmĩra corona, cancer na mĩrimũ yothe. Ngai, nĩ tũramenya tũrĩ thĩinĩ wa Nyeri County kũrĩa gũkoragwo kwĩ deposit ya mĩrimũ ya cukari na pressure. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩwe pressure tũrarĩria, tũgakwĩra ndũrĩ na kanya, tũgakwĩra ndũrĩ na hinya igũrũ rĩgiĩ kanitha wa Karatina, igũrũ rĩgiĩ athuri na atumia, igũrũ rĩgiĩ anake na airĩtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya! Bwana unafanya. Asanti kwa sababu ukisema umetenda na umetenda. Tunakushukuru, tunasema hakuna kama wewe. Nĩwagĩrĩire Ngai witũ mũtũra muoyo. Ciana citũ itikũre kwaga cukuru nĩ school fees, macukuru maitũ matigũcinwo rĩngĩ. Ciana imorarĩte thĩinĩ wa mathukuru nĩ twacirega Mwathani. Twaingĩra njera, ingĩra njera, nĩ kũrĩ andũ marĩ njera na most are innocent. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, anza kupigania haki yao, ambĩrĩria gwĩtia kĩhoto kĩao. Maandĩko makauga hĩndĩ ya Habakuki nĩ kwarĩ na ũhoro wa kĩhoto kũhotomio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tũ maandĩko maugaga ũtonyaga nginya kũrĩa andũ magirĩtie. Ĩtĩkĩra gũtonya njera Baba, ĩtĩkĩra Mwathani kũigua mũkayo wa aciari ona ciana cia andũ arĩa mananyitwo na gũtarĩ kĩhoto Baba. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, no tuonaga njera-inĩ citũ na tũkona andũ aingĩ mageragĩra iũndũ, no ti tondũ nĩ makuoribaĩte cio. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, kĩu no kĩũria tũreyũria Baba. Justice system nĩ ĩkagĩra, ũkawĩkia ũndũ, tondũ Ngai wĩ mwahinya. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tunasema ni asante. Tunaombea wanabiashara, ukatende makuu juu ya maisha yao. Indo ciao nĩ twacirathima tũkĩiguagwo nĩwe mũthamaki mũnene, nĩgetha ikonaga agũri Ngai. Nĩgetha o mũndũ wothe ũthiaga thoko ĩyo akainũka na rwĩmbo atĩ nĩ akuonete. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarega ũhoi wa ngoma na mĩhianano ĩrĩa ĩyambararagia mwathani matuka-inĩ, thoko na mĩciĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, we cancel the spirit of demonic altars. We break them down in the name of Jesus. We speak favor and progress upon your people, my Father. Nĩ twahoera ma form 4, Ngai. Nĩ twahoera ona ihinda rĩrĩ cukuru kalenda ĩtindĩkanĩte. We understand the pressure that our children have, na thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twamahoera kibali. Twahoya ũmonie gũthoma mũraini wa mbere ona wa kerĩ, magĩka kĩgeranio twakũhoya maririkane. Twahoya breakthrough ya magegania thĩinĩ wa ma university, thĩinĩ wa ma college, thĩinĩ wa secondary ona primary. Ngai, aciari nao marathime, mahe ũgĩ toguo twahoya mwathani wa kũmenya gũikara na ciana season teno, wa kũmenya gũcirera, wa kũmenya gũcitara, ona wa kũmenya gũciĩra. Na ithuĩ ta kanitha, Ngai rĩ, we have been in comfort zone for long. Jehovah, haleluya, rakapabashekeri bobosaya. Nĩ twahoya twarahũre o mũndũ rita rĩake, Ngai, nĩgetha twĩke ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũhote kũ make impact generation ĩno tũrĩ. Ngai, haleluya, kũrĩa mwathani tũgwagũĩte, kũrĩ mĩrutĩre ya indo ciaku, kũrĩ wĩheani witũ, Ngai, kũrĩ mahoya-inĩ maitũ, Ngai, kũrĩa tũgwagũĩte, Baba, tũiguĩre tha, tũriũkie. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya. Thayũ ngoro-inĩ, thayũ. Oya ngoro-inĩ noriũkio waku, thayũ ngoro-inĩ, thayũ nĩguo ndahoya ngoro-inĩ noriũkio waku. Okay, kiugo nĩ twahunjĩrio.